Hageithika mwiroreri hwaini wa muthenya wa umuthi ukigeithika kiuria giaku ni uragia na nja riu tutigucokagiria twetagira marigitari muki na Dr. Irungu ni umwe na agukorwo agitucokeria kiuria we ukoretwo githie na mbere kuria kigamaine na uhoro wigi magego na maundu maria mangi mothe ukoretwo kiuria hwaini ni wakinya. Daktari, karibu sana. Asante sana. Niguo gatho ni guka. Thank you very much. Jogoo Road kwero atia? Jogoo Road kuria Shine Dental ni kwega. No turathondeka magego wega uria magirire na ne tugikenaga riria twa solve mathina mandu ma magego ona aria moka manogete no manogetio ni magego andu ni manogagio ni magego ni gutura mathiururuka kundu na kundu na matiraheo solution angi magathondekwo kundu na kundu na no maraturwo riu riria magiuka ntukena tondu ntuhota ku identify thina wa umoriku mathondekirwo uru matiathondekirwo uria kwagirire na nikio thina ucio wathire na mbere na tugagikora mundu ucio twamuthondeka ni akena na akauga riu ni hindi araiguire ni ahona. Ndagitari professional agirwo guguthondeka wega in case ugie na complication na ndiagirwo gukorwo ho tondu ni ukwagirwo guthondeketwo professionally in case yuke na ntuga no yuke rimwe ni undu wa maundu matiganite ndagitari ni agirwo kurora identify auge ni ndamenya niki kirathire na mbere na nigikorwo ti kaundu karahutanirie na uria urathondekirwo ni kaundu karahutanirie na undu ungi hihi urari uncontrolled na kwire ni ndona niki na tugusolve na gwiko na we ya solverwo uge riu nima thina ucio no wathira no ti gutura ucokaga handu na thina uria o wacokera ukiroreke njike kaundu geko kaigwa ni hindi gwathuka ugacoka ukirorike na ria muico kora andu na nimero riu no ukurirwo igego na ritiuma na uru no mundu ucio warithukirie na thia na mbere kurithukia koguo ni twenda kumiriria andu aitu ati magego mathondekagwo mahone matithondekagwo magacoka wirwo rihi ni mare mariveke tugukure koguo andu magaithia gwi professional. Aya tuna churia 36 na twina ndagika nini. Aya Wambui, uliza daktari kana igego ndiaina no muhaka rirutwo? Acha magego maina to nginya marutwo tondu magego mainainaga muno ni gukorwo marwarite kini na kini kirwaraga ni undu wa murimu tutinda tukigweta witagwo periodontitis kana kurwara kini na kirehagwo ni giko na giko kirehagwo ni kwaga gukinya magego wega koguo ni twendaga andu wa mbere mamenyere gukinya magego mao wega na ni twenda mundu mwana wakwa ngigakinyia miaka kuma 20 kana kuma miaka 18 mutwaraga kwi ndagitari wa magego anjie guthambio magego nigetha murimu ucio wa kini ndukana muhote riria agakorwo aikaikia miaka tondu murimu wa kini ni fani muno urwaraga mundu kuma ario high school na ukaga kahora na mundu ucio riu ndakona shuguri na kanwa gake ona ndaramenya ni ararwara no riria agakinya miaka 60 niguo magego makanjia kuinaina tondu riu kini ni kiarwarire na gikirekania na magego mau makanjiru kuigwa na maumire riu matirahotana na kini kiu na murimu ucio wanjirie miaka 30 mithiru na nikio twendaga andu mamenye secret ya gukura na magego maku ni guikara ukionaga ndagitari wa magego agaguthambia tu na andu matige gwitigira guthambio na andu matige gwitigira guthambio na waria marathambania magego ri mamenye uria magego mathambagio nigetha andu matige kuiguithio thithi tondu hau ni horugano ruothe rwanjagia kuri andu mangienda guthambio no magakorwo ni mathambitio handu na makiigua ruo ruingi muno makiigua thithi muingi muno mundu ungi agithambio akiremwo nginya kuria riu andu othe makamena guthambio magego ni undu wa mageciria wathambio riu mathina maku riu ni hindi mekwanjia ungithambio ni professional urutwo giko tondu andu nao matimenya tukorwo tugithambia magego ki tukorwo tugithambia magego giko gikoragwo guku kinini na gikoragwo gikwamite kuu na gikoragwo gitunyamu tuiru tuhana tumahiga na nituo turegagira hau tugatuma kini kianjie riu kweheherera igego na kini kieherera igego thutha wa uhoro igego riu niguo rianjagia kuinaina na ni akawega ni kuria uhoro ucio tondu kaingi magego maria mainainaga ni kurwara kini muno makome maya ma mbere ma mitheko especially mwena wa thi nimo manjagia mbere fiu magego mau matiagirwo kurutwo na hanini ni magego mega muno meka kindu gitagwo splinting na makohanio na maya mangi maku magacoka magathambio na matugutira makania kana haria thi igego riu rirwarite nginya rigatigwo ricunjurite ririki as long as ri hau na hena kini kinini muno tukirinyitite ona ukora ritindikana ruimi uguo ukaigwa riu ni kuma rirauma ritige kurutwo niki tondu gutire kindu kiega ta igego riaku tungirimenyererwo hau
turiohania na maya mangi uko wi mundu comfortable gukira uria urutirwo ekirwo mangi na hau uhoro ucio njokagia kuri aria marutanaga magego tondu arwaru matierutaga magego ni mundu makoraga makero riu magego maya maku guti undu ungi mangiko na ni turenda kumera aca magego mau ni tumohaga no rio toy kumoha agatumira aria moi kumoha na hena mutino ungi ukoretwo ho wa mbui wa andu akuru makukinya miaka 60 aina ina magego maya meri tu uria akoraga amwiraga ekumukura mothe ati riu tondu gutiri igego riega kanwa kau na mundu ucio kuinainaga o magego meri tu mahaha mbere na hau niho ndirenda ona andu ni njokagia riu uhoro ucio kwi murwaru we mwenyewe aiko kuinainaga o magego meri ri wetikira ati kanwa gaku gothe ukurwo magego 30 ona we ta wiyuria atiriri muria maya mangiki tondu ucio riu ni thina multifactorial murwaru ni akuinainaga meri na nima murwaru etikagia uria uyu uramuthondeka mwira na njuga mundu urakwira urutwo magego mothe ni meri tu mekuinainaga ucio ndienda kumwita ndagitari riu wa mbere wi moko-ini moru tondu maya mangi akimoria ki angikorwo no maya mekuinainaga ri ndagitigana na maya mangi no ni undu wa lack of knowledge na amwe no quacks na amwe no mbeca marenda cia gugwikira magego riu mundu ucio onaga riu kaba kwire akurute mothe nigetha ongerere mbia iria guthukuma hi gugwikira magego na ni uru muno kurutwo igego ritauma irwaru na ni twakiuga aiko ni urainaina magego meri matatu reke magego mau mohanio especially maya ma mitheko magego maria riu ingikuona makinaina muno ni makamburu maguko thutha na no makorirwo marinaina muno undu ati ona ni riu de professional ukuigwa ndakwira riu uyu haha guti undu ingika no hakorwo na very thin line ya ndagitari professional kumenya ati haha ndiraruta na haha no hahone tondu kuri mokaga nginya mau makamburu na tukamathambia wega muno na mundu ucio agakwira igego riu niriromireirie na riratiga kuinaina koguo dawa ya igego riothe rirainaina tikurutwo dawa igego riothe rirainaina ni kuriethera njira ciothe iria cingiriteithia riumiririe na rikaikare hau na rikare hau miaka ire yothe ringihota. Good. Wambo nilienda hospitali kufanya filling last year 5th of December 2025. After 2 weeks nikaanza kusikia numbness hiyo side ya mdomo. After kurudi walinipatia dozi ya 2 weeks. What to do? Na rugano raihu muno hau. Ate athire thibitari agiko filling kuma last year December 2025. After wiki igirire akiambia kuigwa numbness side hiyo ya kanwa. Acoka heirwo dozi ya wiki igere. Yes. Na dawa icio ni iria ndiragiria o muthenya antibiotics gutura njokagira haha itige ku misuse na ira misuse ni aria marathondekana ona ti arwaru tondu murwaru ni hinya muno ere antibiotics tona ndakimenyaga uri uramuthondeka ni ura misuse tondu wa mbere ndinaigua handu egubataraga kindu kihana antibiotics tondu ndari na kindu gitagwo infection ni riria murimu waingira mwiri-ini waku thiini oko ni haha kinini waingira ihindi-ini na kini thiini na wakora ni wanjia nginya kuimba hari iguru kinini hindi niguo tugaga wina kindu gitagwo active infection na ti infection ciothe ithondekagwo na antibiotics iria muno tuthondekaga na antibiotics ni iria cietagwo acute infections acute ni kuga ni kaundu goka na thiku imwe igire na haimba handu rimwe na hanjia gutura muno na hindi no hafatare bacteria icio ira cause infection iyo ri cihorerio hanini ciambe gutiga ego spread muno nigetha ciitikirie igego riu ria mbere thondekwo infection muthemba wa keri tagwo chronic infection ritwa chronic ni kuga kaundu gathiete na mbere ihinda inene muno na most of the chronic infections ne tuga itigathondekwo na antibiotics niki tondu ti kindu active na ti handu microorganisms cira pose a threat koguo chronic infections kaingi cienda ithondekwo physically oko ni igego riuma riejeku na utuire handu haimbaga hanini hakaimba hanini hakaibuka na muno ni undu wa igego riejeku kana handu hauma na giko kiingi muno hakarwaria kini chronic infection ndirabatara onyo antibiotics tondu ona wanyua hatikuibuka niki tondu bacteria icio ni ciathire ikimenyera haria thiini na igithondeka kanyumba gacio hau na kanyumba kau gatira spread gako gaikarite o hau na gutinda ugicihe antibiotics no kuhe mwiri waku resistance icio ciendaga igego riu rioke rithondekwa ririo
okorwo nĩ hau hena what we call a periapical infection, ĩthondekwo arĩo, ĩrutwo arĩo, ũtekũheo any antibiotics, nĩgetha ũkore mwĩrĩ waku ndũnahũrĩrĩrio ndawa unnecessarily, tondũ ndũgũbatara kũrũa na any microorganisms iria ciumaho nĩ tũraciona harĩa irĩ, na nĩ tũrona gũtirĩ danger irapose, tiga gũkorwo atĩ nĩ haimbĩte hau tu hanini kĩnini. Koguo nĩ ndarigwo mũno kĩrĩa kĩngĩtũma aheirwo antibiotics, ĩyo no mistreatment ĩho. Wa kerĩ, oko igego nĩ rĩaihũrio, filling ya igego ĩrutaga wĩra wa kũihũria irima harĩa igego rĩgwatũkĩte, na igego harĩa rĩgwatũkĩte kana kwenjeka nĩ kũringanaga na depth ya irima rĩu, na ndagĩtarĩ professional nĩ amenyaga kũringana na ũrĩa arona igego rĩrĩ rĩhana, nĩ amenyaga nĩ egwĩka kĩndũ gĩtagwo filling kana kũihũria tu, na nĩ ekwamba gwĩka kĩndũ gĩtagwo root canal treatment kana kũraga nerves cia igego. O ũrĩa irima rĩrarika na ũrĩa rĩrathiĩ rĩkuhĩrĩirie nerves kũrĩa thĩinĩ, noguo igego rĩu rĩkoragwo hihi rĩkĩenda rĩambe rĩũragwo nerves icio na cirutwo, tondũ kwenjeka kwa igego nĩ ndangĩcokera haha nĩ bacterial process, koguo nĩ kanyamũ kara involve tũnyamũ twĩ muoyo, na tũnyamũ tũu rĩrĩa twakinyĩra nerves tũthiaga tũga cause now what we call pulpitis, which is an active inflammation, na pulpitis ĩyo nĩyo bacteria cithiaga ciambatĩte ikaumĩrĩra harĩa mũico wa igego igacemania na kĩni na ihĩndĩ rĩaku, cikanjia rĩu gũ cause what we call a periapical infection. Ndio kana wanyita indo icio igĩrĩ. Hena inflammation, pulpitis. Nĩyo nĩ inflammation. Ĩyo ti infection. No nĩ inflammation yarehwo nĩ tondũ igego rĩaku nĩ rĩahingũra njĩra kũrĩa bacteria citekwagĩrĩrwo gũkorwo. Koguo rĩu nerves na blood vessels iria ciĩ thĩinĩ wa igego ciambaga kũreact na kũimba, cikĩgeria kũingata indo ici iraingĩra kuma na igũrũ. No ĩyo ti infection, ĩyo nĩ inflammation. Bacteria icio ciarekwo ciingĩre mũno nĩguo cikaraga igathiĩ igethondekera kanyũmba harĩa igũrũ getagwo periapical granuloma kana periapical granuloma kana periapical infection tugetaga PAP granuloma kana periapical pathology. Pathology rĩu nĩ harwara, na hau nĩho rĩu tũngĩanjia kũrehe ciugo cia infection, because it's an infectious process kana infective process, harĩa bacteria iria ciathiĩ rĩu ciakora ihĩndĩ cianjia rĩu ku cause an infection around it, na infection ĩyo nĩyo ĩtũmaga rĩu mũndũ anjie kũimba gũkũ ika-inĩ. No rĩrĩa igego riuma na pulpitis nĩ ũgũkora mũndũ ndaimbaga, nĩ ruo akoragwo na ruo rũingĩ mũno tondũ it's inflammation. No ciakinya ha igũrũ hagĩa an infection nĩguo ũgũkora mũndũ nĩ aimba ikai, mũndũ nĩ aimba na igua ruo rũingĩ mũno, na nĩ ho kũimba kũu gwa ikai-inĩ gũthiaga ũkaigua nĩ twagweta indo cietagwo Ludwig's angina, ngwĩciria nĩ tũrĩ twarĩrĩria ũhoro wacio, very life threatening. Now that one is a process that involved an infection or an infectious process. Na nĩ ũgũkora magego maingĩ 99% ona makorwo na infection ĩyo kana periapical granuloma ĩyo, antibiotics itikoo na wĩra wacio, cikoragwo na wĩra wa antibiotics itirĩ na wĩra mũno ta atĩ ũthondekwo igego rĩu kũu thĩinĩ, ũrutwo the infected pulp tissue, rĩflashwo na ndawa ikoragwo ho tũthambagia nacio nĩgetha nacio ciũrage the microorganisms iria irehire the inflammation, na ndawa ĩngĩ twĩkĩraga ĩgathiĩ ĩkaingĩra harĩa hauma na periapical pathology, tondũ hau hatirabatara ũmerie ndawa, harabatara ithuĩ tu to deliver ndawa itũ ĩingĩre hau, tondũ njĩraga andũ ona ũngĩtũra ũnyua antibiotics atĩ he kanyamũ gakoragwo kaimbĩte ha igego-inĩ kaimbũkaga gakaimba, kau gatikahona, na andũ aingĩ nĩ mageretie ũguo tondũ andũ nao nĩ mendete gwĩthondeka mũno Kenya. Handũ ha mateng'e kũrĩ ithuĩ mateng'agĩra nduka-inĩ ya ndawa, kauga he handũ haimbaga haha njĩke atĩa, kahũrĩrĩrio dosi igĩrĩ cia antibiotics, kanyamũ kau gatithiraga, ona akĩnyuaga no onaga gakĩimba. Rĩu nĩkĩo tũrauga hendagwo hathondekwo physically, hekĩrwo ndawa ingĩre nginya hau, na ũkoraga kumanagia na hau ndũgũbatara ona kũnyua ndawa ona ĩngĩ ĩmwe, na ka infection kau kana ka granuloma kau gagathiĩ kahonete na igego rĩaku rĩtinakũrwo. Koguo mũndũ ũcio wĩna gathĩna kau ngwĩciria no abatare a second opinion nĩgetha tũrore nĩkĩ gĩathire na mbere kana no filling yekirwo na ndĩgũbataraga, no ko ĩgũbatara gwĩkwo root canal treatment nĩgetha tuone thĩna ũcio kana nĩ ũgũthira. Okorwo nĩ kũganda, kaingĩ no agande nĩ ũndũ wa the same periapical granuloma, ĩkorwo nĩ ĩra affect the nerve, tondũ nerves ikoigereire gũkũ ihĩndĩ thĩinĩ, na ũkore rĩu ka infection kau karekera pressure he the nerve,
na nerve ĩngĩkĩrwo pressure nĩ ũkoragwo nayo nĩ yanjia kũ lose sensation, na kũ lose sensation nĩ kuga mũndũ nĩ yanjia kũigua ta agandĩte, akarigagwo nĩ kĩ araigua, ndareigua wega hau. No nĩ a very rare case, koguo no twende oke tuone tondũ nĩ very rare gũkorwo atĩ igego nĩ warora igego na wanjia kũigua ũgandĩte at the same time. Haya, tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria gĩaku kĩrĩa tũtũmagĩra thĩinĩ wa 22488 ingiuga tũtũmĩra kũgerera thĩinĩ wa Instagram, thĩinĩ wa TikTok, thĩinĩ wa YouTube, nĩ tũcionaga nginya thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook, ona nginyagia thĩinĩ wa njĩra ciothe, ona nginya thĩinĩ wa X, nenda ciothe cia ũkinyanĩria, page cia Inooro TV ciothe, ona nginyagia thĩinĩ wa page cia Ũrĩa Ndagĩtarĩ ciothe, nginya tũtũmĩrwo na kĩũmbe no citũkinyagĩra. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũgũcokereria oro rĩu. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ twĩna Dr. Irungu dentist, tũgĩthiĩ na mbere na gũcokia kĩũria gĩaku na ndagĩtarĩ nĩ tondũ wa mahinda. Turoria atĩrĩrĩ, how are you Wambona daktari? Naitwa Ngash kuma Delview. Mimi nilienda kung'olewa meno nikavunjwa ingine, kuuliza nikaanza kutusiwa haki mpaka saa hii sikulangi kitu, nifanye nini please? First of all, daktari ũrakũruma na nĩ mbeca ciaku ũngiumire tene. Nĩ njĩra mũndũ ũguo. Daktari ũratuĩka unfriendly. Ucio wa mbere ti ndagĩtarĩ. Gũkũma mũndũ. Ucio ti ndagĩtarĩ. Ucio no ko nĩ mũthomu ti ndagĩtarĩ. Tondũ ndagĩtarĩ agĩgũkorwo compassionate. Na ndagĩtarĩ agĩgũkorwo mũndũ ũrahota ku engage na andũ. Whether nĩ arakaru kana ti arakaru, whether mena ruo kana matirĩ ruo, ndagĩtarĩ agĩgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo low temperament. Atĩ nĩ arekire ũkanegena ũgacoka agakwĩra kahora. Na hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa rĩrĩa mũrwaru nĩwe aggressive. No in this case ndanyita atĩ nĩ tondũ acio nĩ marorio kĩũria acio maretwo mandagĩtarĩ na matirenda kũrio kĩũria, nao magagĩtuĩka a bit aggressive, na nĩ ũru mũno. Koguo wa mbere mũndũ ndagĩrĩirwo mistreatwo in hospital, ũngĩ mistreatwo we nĩ wagĩrĩirwo ume kũu na ũthiĩ o seek assistance gwĩ thibitarĩ. Ona githĩ ndabatio na kũmacuka no professional misconduct, professional ethics, yagĩrĩirwo tondũ gũtirĩ na professional wa healthcare wagĩrĩirwo gũkorwo agĩcokeria mũrwaru in any way other than a friendly way. Tondũ mũrwaru egũkĩte go seek help na nĩwe wĩna authority ya kũmũteithia, no ti ya kũmũkũma kana kũmũruma kana kũmũingata. Koguo I think there is a lot of unprofessionalism hau, na mũndũ ũcio nĩ akĩigua agĩ-seek a second opinion. Agĩkorwo nĩ igego rĩatũrirwo akĩrutwo rĩngĩ, rĩu hau ndikiũĩ nĩkĩ hathire na mbere, na ngwĩciria no kĩo arakĩarĩrio ũru tondũ noko kwĩna a lot of unprofessionalism kũndũ kũu. Tondũ rĩrĩa woka ũgĩthondekwo igego rĩmwe, ndagĩtarĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩ-affect igego rĩngĩ kanua gaku. Agĩrĩirwo kũ-deal na igego rĩu rĩmwe tu, na nĩkĩo tuga andũ matige gũkũrwo magego. Tondũ waigua nĩ uga wega mũno athiĩte gũkũrwo, na nĩkĩo tũra-discourage magego gũkũrwo, tondũ ona arĩa makũraga kaingĩ magego mau no makorwo matigĩtie gĩthomo kĩnini gĩa kũmenya nginya atĩ igego rĩu rĩtikũragwo. Koguo rĩu nginya agĩgũkũra nĩ ũndũ wa kwaga gĩthomo nĩ ũgũkora nginya nĩ egwatũra magego mau mangĩ me hau hakuhĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo na ndegũkĩoĩ atĩ ona rĩtikwagĩrĩrwo gũkũrwo. Koguo hena factors nyingĩ ira play a role hau, no ũhoro nĩ atĩ nĩ arauga nĩ aremirwo kũrĩa rĩu kuma hau, tondũ no korwo nginya igego rĩu rĩngĩ riuma na irima, na rĩrĩa kũrirwo na no kotirio riuma irwaru, rĩrĩa riuma na irima narĩo agĩkũrwo rĩenyũrwo harĩa riuma na irima, na tondũ nĩ rĩtigirwo hau mũndũ ũcio ndakĩrĩ ona discomfort, mũrimũ ũcio ndũkĩrĩ oho. Koguo nĩ agĩrĩirwo seek a second opinion with professional dental surgeon, nĩgetha igego rĩrĩa rĩothe rĩ offending, regardless ya ũrĩa gwekirwo kana kĩ, rĩthondekwo, tondũ rĩu already nĩ agĩkũrĩtwo rĩngĩ, no thĩna wake ti mũthiru, koguo nĩ kũmaanisha thĩna wake ndwathondekirwo. Na hena kĩũria kĩngĩ kĩraringana na ona rĩu kĩutwo mũndũ aroria, hai Wambona daktari, meno yangu imevunjika ndani, lazima ing'olewe? Na rĩu ndinakĩmenya aramaanisha rĩunĩkĩte thĩinĩ na thĩinĩ maybe kana no haha igũrũ haunĩkĩte hanini, na tugaga hĩndĩ ciothe the last solution ya igego nĩ kũrĩkũra. In any case ona igego rĩtiagĩrĩirwo gũkorwo rĩgĩkũrwo, ona rĩngĩkorwo rĩatũkĩte ũru atĩa, there is always a solution to it. Magego marĩa hihi tũngĩkũra rĩ nĩ marĩa matuĩkĩte magatigara rĩu mĩri, na mĩri ĩyo ĩkũrĩa kĩni thĩinĩ
na nĩ ya makamburu mau no mo tutũrema gũthondeka. Otherwise magego maya mothe ma gũkũ mbere ũngĩũka igego rĩu rĩatũkĩte hakuhĩ na kĩni na rĩtirĩ rĩraingĩra na kũu thĩinĩ wa kĩni, mũri ũcio nĩ mwega mũno wa gũthondekwo na ũhũthĩrwo tarĩ guo kĩndũ gĩtagwo na tarĩ rĩo implant ya igego rĩerũ. Handũ ho kũrwo igego rĩu wĩkĩrwo rĩngĩ kaba tũhũthĩre rĩu rĩaku riuma ho tũrĩthondeke tũrĩhũthĩre kũnyitĩrĩra igego rĩerũ part ĩno ĩkwatũkĩte na tũrahũthĩra your natural root nĩyo theory ĩrĩa tũrahũthĩra thikũ ici gũkĩra kũrutwo wĩrwo ĩhĩ nĩ ũgacoka ũhandwo rĩngĩ. Rĩu mathabu mau nĩ njĩraga mũndũ mathabu matiraingĩra ũrutirwo rĩaku rĩega riuma na senses na riuma na support ya ihĩndĩ rĩu ũcoke wĩkĩrwo rĩngĩ artificial rĩkuĩte onawe nĩ wagĩrĩirwo wone ihĩ kaba gũsave rĩrĩa no thĩna ona ndũrĩ na arwaru thĩna wĩna arĩa marathondekana tondũ monaga igego tuto nĩ rĩatũku akwĩra rĩu rĩ no akũrutire reke tũtige gũkũra magego ũguo ona arĩa marathondekana matige gũteng'era o igego rĩoka rĩatũkĩte ihĩ rĩ nĩ rĩatũkire mũno rĩ no rĩrutirwo igego rĩu as long as rĩna mũri kũu thĩinĩ rĩu nĩ korĩ igego rĩega mũno. In any case nginya makamburu marĩa mena mĩri ĩrĩ kũrĩ ũndũ mokaga matũkĩte ũgakora mũri ũmwe rĩu nĩ ũrekanirie biũ no ũyũ ũngĩ ũrĩ oho na nĩ ũkuĩte piece nene mũno ya igego koguo rĩna chance ya gũthondekwo mũri ũcio ũmwe ũtigarĩte no ũyũ ũngĩ ũgũthirĩte biũ ũcio rĩu ũrutwo ĩtagwo hemisection. Hemi nĩ nuthu na section rĩu nĩ kũruta kanuthu kau ũtige kanuthu gaka kangĩ ga ikamburu na ũkahũthĩre gũthondeka igego rĩngĩ rĩerũ hau ũtegũkũra mũri ũcio gũtigarĩte. Koguo nĩ tũrenda andũ mamenye there is that option na arĩa marathondeka magerie mũno maremwo oko matiũĩ rĩ matũme arwaru acio kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩhota gũsave igego rĩu gũkĩra gũteng'era kũruta atĩ tondũ rĩu moĩ igego rĩu no rĩrutwo hau nĩho rĩu tũramenanĩra nao. Haya, ambo sasa uliza daktari, niko na meno inauma haina shimo but kuna wakati huwa natoa some particles za meno kwa mdomo but nikiweka ulimi sisikii shimo. Shida inaweza kuwa wapi? Particles cia igego. Arauga niko na meno inauma haina shimo but kuna wakati huwa anatoa some particles za meno kwa mdomo wake lakini akiweka ulimi hapo hasikii shimo. Ngwĩciria hena maũndũ merĩ mangĩkorwo magĩthiĩ na mbere. Mũndũ ũcio angĩkorwo na magego make 32 no akorwo gwĩ kũrĩa kũrenjeka na ndaraigua na rũrĩmĩ rũtirakinya nakũu. Rĩu areciria gũkũ kũrĩa areĩra no gũkorwo gwĩkwenjeku rũrĩa akorwo nĩ kwaraikia rũrĩmĩ akaigua gũtirĩ igego rĩkĩte rĩrenjeka no rĩkorwo na kũrĩa rũrĩmĩ rũtarathiĩ rĩ no korwo kwĩna igego na kũrĩa thutha biũ rĩngĩkorwo rĩenjekete mũno na rĩrĩo rĩratũka particles na agatũruta. Wa kerĩ igego rĩaku rĩtingĩgũtura rĩtarĩ irwaru na ruo kaingĩ rwa magego rũrĩa tuonete in our practice nũkorwo ingĩ rũrehetwo nĩ igego kwenjeka kana igego gũkorwo rĩna irima. Koguo nĩ hinya mũno igego rĩture o ũguo na rĩgũture wega na ũkore igego rĩu ti rĩenjeku. Kĩrĩa kĩho nĩ atĩ andũ nĩ magĩaga kĩndũ gĩtagwo referred pain. Referred pain ya magego nĩ very common tondũ he magego ma thĩ na he magego ma igũrũ na mothe makorwo me connected na nerve ĩmwe ĩtagwo trigeminal nerve. Koguo nĩ ũkora ũngĩrwara igego rĩmwe rĩa igũrũ nĩ ũkũigua ruo rũkiuma magego mau mothe ma igũrũ na to some extent ũigue ruo rũkiuma magego mothe ma thĩ no igego rĩrĩa rĩgũrwarĩte no rĩmwe tu rĩ haha igũrũ. Rĩu koguo no ũkore ena referred pain by way of harĩa we araiguĩra ruo nĩ haha thĩ na agaikia rũrĩmĩ akaigua hatirĩ na irima no igego rĩrĩa rĩramũtura rĩ igũrũ na hau ndaraikia rũrĩmĩ. Igego rĩa rumumuthuka no rĩrute particles ũguo arauga nĩ igego rĩenjeka nĩ rĩthiaga rĩkĩenyũkaga to pieces o warĩa tondũ rĩu rĩkoragwo igego rĩhana gĩkorogoca gĩa itumbĩ rĩenjeka ũrĩa ũngĩhihinya gĩkorogoca kĩa itumbĩ ũkaigua rĩrathiĩ rĩgĩatũkaga ũrĩa ũrahihinya ugathi ukaigua hagathi hagĩkrakaga na kanyamũ kau gakenyũka. Igego rĩaku rĩngĩenjeka nĩ thiaga rĩkĩhana ũguo o warĩa waikaikara ũkaigua he gacunjĩ kaunĩka na mangĩmeria nĩ hazard tuge mũndũ ndaramenya kana ina particles icio cia igego nĩ ameririe no hinya ũmerie tondũ nako kanyapita kau gakorwo ge komũ na kanua gaku gatiĩtĩkĩragia kĩndũ gĩothe gĩtarĩ soft kana gĩtatanũkĩtwo kĩhetũke mũmero no ũmeririe by accident na no gagĩkorirwo ge kanini mũno na nĩkĩo ũigua andũ nginya ũkĩrĩa nĩ ũiguaga kahĩndĩ irio-inĩ
no kamba guthi gugetha na magego ana rurimi ugethaga kahora muno haria kari nginya uri karuta tondu rurimi rwaku rumbitwo guikara rugisensaga kanyamu kau gatara crash kane magego ri ni gatukau na gatana kinya mumero gako kagereirio riu he magego na rurimi icio nicio defender cia mbere cia kanwa gaku ni hinya muno kanyamu gatatanukikite kahetuke mumero waku koguo na igego ringenyuka ni hinya muno merie gacunje ta kau ona andu amwe ni moragia igego ringeinaina rinaina witoro riumeri kana no urimerie ni hinya muno ukiraga uhaete muno na ukaigwa ni ukugia kindu gitagwo gag reflex. Gag reflex ni kuga kindu giothe kiumu gia kinya mumero ni guikio giikagio na nja na nikio nginya mundu ungitangwo ni irio ni kuhayo hayaga ugicikagia na nja which is a reflex ya kugiria cihetuke mumero ko ni hinya muno mundu amerie pieces cia igego ta riu actually kiri andu mekaga ni maceiguaga makiria watanuka irio akaigua irio icio ni ciagia tuhindi tumu na itiuma na tumahindi na hihi ugekora ni atwa irio icio na agathie na mbere na kuria tondu hau ria tukira ri tikuga ria tukaga o hindi ugitanuka ria tukaga after period of weakness koguo ria tukomo the gacunje kaira gacunje kangi ka weekend nginya ndugegwatuka ni ugukora ni uko waikara ciumia ingi cigana ona na nikio twira mundu aiko ni raigua to pieces kanu ukiri ukaigua tunyamu twenyuka uke kwi ndagitari nigetha turoe kana igego riaku riramumuthuka na muno ni undu wa kwenjekana rigakona marima kana ukore ni giko magego maku menakio ungigia giko kiingi muno guku kinini ri giko kiu twitaga tata ni gikura muno nginya ugakora ni kiranjia kwiyenyura o kio kienyewe tondu ni gitwikire very huge na ugakora gitire na support kuria giikarire gicuhiriire gikinge na ugakora mundu ucio ni ikaikara akaigua particles ciauma kanwa no ndaramenya ati kumbe particles icio ciuma giko na ikio twenda mundu athie kwi professional dental surgeon tondu andu aingi maigua particles icio matengera makauga ndagitari kwi magego makwa marenyuka na ndeigwe tari haha wacemania na quacks cikwamba igukure igego riaku riega tondu ni ugire njiguire tari haha na ria kurwo rikoneka igego riri tiuma irwaru no matingitikira gukwira o makwiraga atiri riuma irwaru nirio quack ndagetikira gukwira ihi igego riri rĩa kuriuma riega arwaru ona nio marira makarigwo igego riri riarutirwo ki na riko ri na hinya muno kurutwo ngikaruta igego healthy marutago thu makiria maitha igima no tondu ni augire ni araigwa particles na igego riri tari rio rirenyuka ri akurwo agigacoka guka kuri ithue niguo tumwira magego maya maku maihurite giko guku na giko kiu nikio kiraikara gikenyuka koguo na gutire igego ona rimwe wagirwo gukorwo kuritwo na nikio twenda mundu athire gwi professional tondu wajire igego ni riratuka ni ngoro akanwa kau nyone na nyone gutire igego na ri na irima handu riramumuthuka no ko ni tugubatara tuhure mbica dental x-rays to confirm ne magutire igego ri na irima ona ha no twarora ni turona giko kiingi muno ona kindu kia mbere tukwira kanwa gaka kena giko kiingi muno na tweka 1+1 tugakwira aca indo icio raigua kanwa ri giki giko kirenyuka na ni tukuona ona handu kienyukite oria kugiaga nyamu citagwo landslide no kona hari ari kirima kiria gitire complete he kindu kirenyukire ona giko-ini ni tuona na tugakwira kuringana na pattern ya tate no ri ni turona he gicunje gitari haha na no ko nikio kiu uraiguire kanwa tondu ni tukuona uria ha fluid tukona hena break tukona hena kamwa tukakwira ihi kiu ni giko na ugakora ati wathambio magego maku wainuka na magego mothe na watiga kuigua particles ikiuma kanwa no ndu na kurwo magego ndagika cia naihenya icio twatigia hai daktari Noro TV. I'm Joseph from Muranga. Can you kindly ask the doctor my teeth are weak and have been removed 3 teeth. What can I do to improve their strength? No kwi ndagitari professional atigane nacio maramukura na no ndiroria mundu agukora igego rimwe meri matatu arorete gukura magego kanwa gothe no ri oragukura njugaga ndakona ruo rwaku tondu we no ko atiga ona magego make akiria no ndarenda kumenya weri ukuria naki ugutanuka atia koguo ni nyendaga acio marakura na magego ri mambe ma pause for a minute meyurie ndakura mundu magego ri kuinuka kuria naki na matige kuyo nikio ndatinda ngimera githomo kiao ko kimerite riu hatiri undu ungi no gukura ri mambe matige na morie murwaru ucio kana no ende gutumwo
kwĩ ndagĩtarĩ angĩ professional aheo opinion kana magego mau make harĩ ũndũ ũngĩ mangĩkwo tiga gũkũra, tondũ rĩu mũrwaru nake etĩkagia ũrĩa erwo nĩ ũcio kũmũthondekaga, ona okorwo nĩ quack mũrwaru rĩu ndakoragwo akamenya thutha-inĩ rĩrĩa maũndũ mathũkire nĩguo agakora akũragwo magego mega, na ũgakora arwaru aingĩ nĩ maugaga kaĩ nĩ ndũire ngũragwo magego mega biũ, no ndiamenyaga tondũ ndaturagwo ngauga nĩ rĩrĩ ngakũrwo. Koguo magego matige gũkũrwo unnecessarily, na acio mataramenya any other solution ya igego nĩ metĩkĩre kũ-refer, ĩtagwo referral system, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ ũcio kũ-lose tiga kũ-gain trust ya mũrwaru ũcio atĩ ndĩrathire ũyũ aranjĩra ndekũngũra, arandũma he ndagĩtarĩ ũngĩ na arathondeka na ndinakũrwo. Ũkamenya nĩ kũ-gain trust, matige kũrora mbeca ici marathũkũma cia gũkũrana, tondũ nĩcio itũmaga mende gũkũra, tondũ arona ndagũtũma kũndũ kũngĩ mbeca ici ndigũthũkũma. Na warwaru metĩkĩre kuga ndirenda gũkũrwo, ndĩrenda solution. Mũndũ ũcio ngia gũkwĩra no agũkũria ũgakĩmwĩra reke nderwo no yo solution kũndũ kũngĩ nĩ ngagĩcoka kũrĩ ũkĩngũre. Good. Haya, gĩcunjĩ gĩa gatatũ tũrokoro rĩu nĩgetha tũtirihe na kĩũria gĩaku kĩrĩa kĩratũthomithio ro na ithuĩ ndũgathiĩ hanene. Aya tugicokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ mwega, tũracokia ciũria ciaku na nĩ wega nĩgetha tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Wambo, sasa my son is 3 years na meno yake imechipuka sana na anaumwa sana, please help, anaweza akang'olewa ama? Gĩthomo kĩranjia na arwaru na nĩ twenda arwaru arĩo mathome nĩgetha harĩa mathiĩ magakorwo moĩ ona mwana ũcio ndekwagĩrĩrwo gũkũrwo magego, koguo matigetĩkĩre kwĩrwo mwana wa mĩaka 3 atĩ akĩnyitwo akũragwo igego. Nĩ ũru mũno na nĩ injustice njũru mũno nginya he mwana, tondũ kĩũria kĩu ndĩroria atĩrĩ, mwana ũcio mwamũkũra magego mau ekũrĩa na kĩ? Magego mau mauma hau make, na kaingĩ ciana cikoragwo cikĩenjeka makamburu, ona nĩmo maturaga ciana mũno maya mana gũkũ thutha, na magego mau manjeka mũno mwana ũcio aturagwo ũkona onake ndarakoma, ona mwana waku agũkĩragia ũtukũ nĩ ruo. No wathiĩ gwĩ quacks cikwĩraga mwana ũyũ rĩu no akũrirwo igego tondũ nĩ rĩturire mũno, na nĩho njokagĩra atĩrĩ no augire igego rĩatura mũno nĩ gũkũrwo. Actually ciana itiga gũkũrũka magego na hau ũyũ, ciana citiga gũkũrũka magego ciĩna mĩaka 12 hau makamburu. Ona ũyũ nake ti gũkĩgeria mwana mĩaka 3 atwara magego kũ angĩkorwo ti mairia. No igua rĩu we areciria mwana nĩ akũra, na mahenagio nĩ rĩrĩ nĩ kwĩrwo atĩrĩ ndũmũkũre na nĩ akamera mangĩ, na he kĩndũ gĩtagwo pattern of eruption, na nĩyo twendaga andũ mamenye mũno, mamenye atĩ yes mwana nĩ agakũra ma nĩ akamera magego mangĩ, no matiramere na mĩaka 3, ona gũtirĩ igego akũrũkĩte na mĩaka 3. Mwana ũcio ena magego make mothe mairia na makoragwo me magego 20 of them, na magego mau makũrũkaga kahora, manjĩtie na maya ma mbere makamburu magaikara hau nginya rĩrĩa mwana ũcio akakinya mĩaka 11, 12, 13. Koguo mwana wa mĩaka 3 angĩkũrwo igego rĩu tamba wĩyũrie mwana waku arĩrĩaga na kĩ, ucoke wĩyũrie hau hakũrwo igego rĩu he gũtũra na gap ĩyo he gũikara atĩa, tondũ kĩrĩa twĩkaga tuonaga ciana nyingĩ ciakũrwo magego mau tene nĩ quacks acio cigĩaga kĩndũ gĩtagwo loss of space, ũgakora rĩu at 3 years mwana ũcio na ndarĩ aramera ikamburu rĩho rĩtagwo the first permanent molar. First permanent molar ĩmeraga mwana waku ena mĩaka 6, na ĩmeraga me mana, merĩ thĩ na merĩ igũrũ, na wĩra wa magego mau ũkoragwo rĩu gũthondeka njĩra ya marĩa magoka maya mairia rĩrĩa makamera makoraga hena molar ĩtanukaga, koguo gũtirĩ hĩndĩ mwana waku agatiga gũtanuka. Nĩkĩ? Tondũ nĩ amerire igego ena mĩaka 6 haha na rĩkĩigana na wega, rĩu rĩrĩa akanjia gũkũrũka maya mairia agakoragwo arĩ ona makamburu make ma gũtanuka, na nĩkĩo rĩu process ĩyo ĩkoragwo ĩ synchronized. Rĩu ũngĩmũruta maya mairia na nginya ndarĩ aramera rĩrĩ permanent, nĩ kũmaanisha wa mũtigĩra kĩni gĩtarĩ wĩra kĩraruta. Ũngĩruta mwana waku magego tene ũmũtigĩre kĩni ũguo, ihĩndĩ rĩake kĩrĩa rĩkaga nĩ gũkũra rĩkũraga ihĩndĩ rĩa igũrũ rĩgaikũrũka thĩ na ihĩndĩ rĩa thĩ rĩkambata igũrũ, nĩgetha rĩu kĩni na kĩni ciũke icemanie.
tondu riu ni weheririe magego na magego nimo meguthondeketwo macemanagie riu ugakora mwana ucio ni agia defect nene muno ati kuria kwina magego ni kwega ni maroka makarumana no kuria gutari na magego ni kini na kini iroka ikahutania riria magego maria meku thiini wa kini makako makienda kumera ri magakora gutire kundu mangimera tondu hatire space ya kumera igego rimeraga o ta uria nyumba ino ihana ingienda kurugama ri ni ngurugama tondu ndina room to stand oko he mundu wi guku ceiling iguru ri enda guikuruka tukore haha ni eguikuruka tondu hena space riu ta wiciria ceiling ino ingirehwe nyitane na haha thi na we ndungiukira hari uri na uria wi iguru ndangiikuruka tondu arathie gucomoka akagutha ceiling haha uguo niguo magego ma affectagwo mwana waku akurwo magego tene kini kiu kia iguru giguka kihutania na kini gia thi ukore riu hatire na space ya igego riathie kumera riri kaigwa gutakiri kundu turathie no ukore mwana ucio no affectwo forever and ever undu tutakahota gu correct tondu gutiri hindi ukahota ona turi na githomo kiriku guka kweheria ihindi riri na riri ati tugie na space ire yagi gukorwo ho natural koguo ni kaundu very serious na andu magwo gukoya na orito na acio makuraga ciana icio nini magego they carry the 99% blame tondu nio ma cause mwana ucio akinye hau na hatikona solution ingiriria kini kia mwana kia iguru na gia thi cianyitana ati undu ri gutiri igego ringimera ri gutiri ndu tungika na gutiri surgery ingiteithia tondu ri gutiri undu ngiri hau hako hakinyete handu harito muno na mwana waku no akure maisha make mothe nginya agakura atari amera magego ku hau hakurirwo magego koguo magego mau mothe maihurio na magego mau ni maihuragio gutiramakania ni miaka igana mwana ihuragio magego na ni njira andu kwanza mwana wa miaka 3 ni mwana very friendly na akorwo muhuthu muno kumuthondeka nginya gukira we wambui mwana ucio ona ndamenya ni kiureka na umuthondekaga o mukiaragia o mugithekaga koguo aciari matigecirie ni undu munene muno mwana ucio no kiraga akori ati niki ugwika niki ndiraigwa nyimbite ha ndagitari niki ndiraigwa gakimwe hihi ni ndawa njikirie ni he kuhona na andu acio makura ciana magego niguoya wa kuhandle mwana tondu kana ni karetigira matioi uria mwana ekagwo nigetha anxiety gathie thi nigetha athondekeke riu moi riu mwana tondu ena guoya anyitagwo kia hinya kohwo moko kerwo aikarirwo ni andu 10 akamunywo magego kia hinya ati tondu riu mwana uyu ri ni uncontrollable na ciana ikoragwo ci very manageable actually they are the best patients kuri ithui professional tondu muthekaga ona hau kahoro ugekiraga ndawa gathie kuga ugakera hii niki wanegena na ni ngukuhe gatoi twarikia mwana ucio agakira ugakora mwana ucio arikia uguo atekuigua ruo ona ukiraga mwendanite muno ona oragia ni ri tugacoka kwi ndagitari no akora the quack ni uria aikarirwo ni andu 20 nigetha ati mahote na nio mamuongerera nginya phobia na mamuongerera ruo na maramukura kiiguaga ruo mwana waku ni ekugerera maundu marito muno tiga percentage nini ya twana twiguoya na twi anxiety tu no tu no na tu tunyitana hanini uguo gacoka kona mwana ni ahorera na ugakora no wahota kumuthondeka okay wambo na daktari kuhea kana kuigua heho magego ni thina uriku kuigua thithi kana kuhea ni ciana kana kuigua heho sensitivity na kaundu karahana tari ruo muno ni magego menjekete that is mostly igego ri expose to layer ya thiini etagwo dentin na kaingi expose go ni kwenjeka kana kugia cavity na ugakora layer na ya mbere wa bwine ndidangira andu layer na igoro ya white ikoragwo nyamu inactive kana insensitive ithondeketwo undu ati ona unginyua ki kana ki ndwaigwo kuigwa undu igego riaku na ndikoragwo na sense ona emwe etagwo enamel no thiini wa enamel ni ugia layer yake ritagwo dentin iyo ni koragwo na to sensitive fibers turia tuiguaga hihi undu wa pressure na nikio kiri ungiruma kahiga wamba gutiga utanuka mundu ndathia na mbere gutanuka kahiga kau ukora mundu ni atiga nginya riruta irio icio kanua niguo magego mau megwitikira kuria ringi niki tondu layer yake ri na to sensor turathima pressure tugathima temperature na tugathima indo icio ciothe koguo ngikora layer ni ya expose ni ukoraga wakunda kindu kaigua he handu ndaigua niki tondu ni ciatuma signal ciauga atiriri kiu wakunda ri nikioka kiingira nginya layer 2 koguo ni kuga layer 1 he handu compromise eto na hau niho twenda mundu oke kwi ndagitari nigetha to find out ni igego riku na undu fane ni undu wa referred pain
mundu wina thina igego rimwe tu ekunda kindu kiu akaigwa magego mothe ni mahia riu ukora mundu ucio na ndaramenya na nikio twenda mundu athie gwi professional nigetha riri we ona wauga ni haha uraigua to nginya hakorwo ni hau ugukora riu haria haraingirira heho yo ri ni handu hangi na nikio tutarenda andu matengere kumunywo magego tondu kora no irima inini muno riuma hau he kwenjekete handu hanini no handu hau hatirareka unywe kindu kihio kana kihehu hatirareka ukinye tondu wathie gubucabucia tumae ukaigwa no ona mukinye guo mwenyewe ugakora he handu harikite ha kinine mundu athie gukinya ri tumikinye twahutia hau akaruga iguru na ni handu hanini muno hategubataraga igego riu rirutwo harabataro professional identify no irima ri hau inini muno na rithinge na thithi ucio thire thina wa keri utuma mundu aigue kuhia akinywa kindu kihio na kihehu ni kindu gitagwo gum disease kini giaku kingigia gikori haria igego haria rinyitanire na kinire ni hagia kindu gitagwo recession ugakora kini giaku ni kieheherera igego na kini giaku giko kihumbirite the root part of your tooth kana muri waku timweti part ino riu ya enamel ni ugukora magego maku ni mega biu na timenjeku no ni urakunda kindu kihio na kihehu ukaruga iguru niki tondu kini giaku kiaiba kieheherire kia expose root na root ndiko ihumbiritwo na enamel ihumbira part ino ya iguru twitaga crown koguo muri waku ukoragwo wothe wina sensor no tondu ciko ihumbiritwo ni ihindi na kinire gutiri kindu ciiguaga koguo hangigia murimu wa kini uthie o affect kini kiu kieheherere tu muri waku riu uhana tawa expose now the sensitive part koguo ni hendagwo a proper diagnosis nigetha ungikorwo wina gingival pocket he tumihuko tukaga guko gatagati ka magego turehagwo ni giko kiu ubataraga tu o guthambio magego mau gutiri kindu kiraihurio gutiri kundu urarutwo igego o guthambio tu giko kiu kiehere no kore kini giaku ni giacoka hau na kiahumbira the root na wahota kwanjia kunywa na kuria kindu giothe kihio kana kihehu haya Wambo sasa mimi nilifanywa 2 maxillofacial surgeries ya jaws but still my jaws are locked completely. Ask daktari what might be the cause. That's a complicated one. That is surgical. Nera involve ginya surgeries that have been done. Koguo riu hau no hinya tumenye tondu tutire the history. Koguo hihi agifuatirira kuria thondekirwo na the surgeries na make sure icio ciothe ni professionals maxillofacial surgeons idagaki ukora twira surgeries ekirwo no quacks cia muthondeka kundu na kuicagi-ini we ni ekirwo surgeries koguo as long as na umati athondeketwo ni registered maxillofacial surgeons riu hau no akorwo na anja ni ekuona anja hau no angikonda thondekeirwo kundu registered na maxillofacial surgeons registered ni wega riu asika second opinion nigetha tumenye kana ni thina wathondekirwo kana ni thina wongereirwo twina ndagika ithano twina ciuria nyingi hai Wambu halo how does syrup affect the growth of teeth in the to the infants twana tunini na syrup cia dawa tuti affectagwo ni syrups no kuja the myth ere ikuona aciari meragwo magego ma ciana menjwo ni syrups no from our practice na githomo gitu ni tumenyete ati dawa cia syrup gutire handu cienjaga magego mwana ucio akorwo akienjwo magego ni maundu mangi tofauti muno kindu gitagwo nursing bottle syndrome ni tuli twamegweta haha mwana ucio gukorwo ongaga agakoma o akiongaga na iria riu rigaikara kanua mwana ucio agakoma magego meri na ni infant kaingi na nikio yetagwo nursing bottle syndrome riu ugakora iria riria mwana ucio anyuire ritina merio rikarire kanua na bacteria iria tugaga cikoragwo kanua ikoigetha kindu gia kuria koguo riria waciga na iria kanua cikoragwo riu kuu no guthia irathia iria riri tondu iria ritikwagwo kurugama kanua rikwagwo kurugamira nda na tondu riria ikara kanua ri bacteria ici akiona kiharo kuu riu no kuria iko ikiria the more bacteria ira feedwo no the more she produce kindu gitagwo byproduct ni acidic na acidic yo nature yayo ithia ikenja mwana waku magego na mwana waku akagia kindu gitagwo rampant caries koguo nursing bottle syndrome tuga ni ekosaga ciana kwenjeka magego mothe makagia rampant caries na nikio twiraga aciari aria mena twana tuu ati no nginya gakome gakiongaga tutiragiria no reke kana kauga gokiria o hindi gakoma hanini ri ugakainainia hanini na reflex yako ikira kambe kamerie kiria kiuma kanua nigetha kana kauga korwo ni gakoma gatari na kindu kiuma kanua na muno muciari angihota kana kauga gako gatina koma immediately riria konga
ona nĩ tugaga twana tũ tũkaheo tũmaĩ onokorwo nĩ gaciko kamwe nĩgetha tũka dissolve iria rĩrĩa riuma kanua nĩgetha gagatigwo rĩu kena substrate kana irio nini mũno cia bacteria iria ciuma kanua. Na ĩno tũroria ũhoro wa kuongithia na twana tũrĩa tũhũthagĩra mũnyonyi cierĩ nĩ ũndũ ũmwe. Koguo tutinauga breastfeeding only nĩ nginya tũrĩa tũnyuaga na mũnyonyi tũtikarekwo tũkome o tũkĩgucagia iria rĩu rĩ gacuba-inĩ. Aya igĩrĩ ciana ihenya ndagĩtarĩ tũgũcokia na ndagĩka Wambo sasa ndamunyĩrĩga ũrĩa gĩturi ngĩimba nginyagia kĩongo. Aya ningĩ side ĩno ĩngĩ ngĩkwo root canal gĩtuĩka allergic na dawa iliyotumiwa but nikaoshwa na kufanyiwa root canal. Sasa nikikula githeri huwa inaingia katikati. Is it okay kuitoa? I'm afraid be blessed. Ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩkwama irio handũ na magego maku mangĩkaihũrio maihũragio nĩgetha gũtikaingĩre irio gatagatĩ na twambe tũcorrect hau tondũ kũrĩ breed ĩho ya andũ marathondeka na magego na meraga andũ atĩ magego mao ma thutha magũgũkorwo marekanĩtie atĩ makona mĩanya kũu gatagatĩ atĩ ona ũrĩa ũnyitanĩte magego rĩ marenda moke marenge hau gatagatĩ nĩgetha hakorwo na space na mau nĩ maheni matheri, that is quacking. Magego maku mothe ma thutha magũgũkorwo manyitanĩte atĩ ona gwĩkĩra karũrigi hau gatiagĩrĩirwo gũkorwo ge kahũthũ. Tareke tũnyitithanie kĩũria kĩu na gĩkĩ kĩa mũico. Niĩ ndirĩ ndamera magego ma mũico Wambo, ndĩ wa magego 30 na ndĩ na mĩaka 50. Ndĩroria nĩ makamera njĩtagwo Kĩnyanjui kuma wa Njohi. Acio ndarĩ na thĩna. Mũndũ ũrĩa wĩna thĩna mũno nĩ ũrĩa ũraingĩra irio gatagatĩ. Magego mangĩ kũmera mothe hatirĩ na thĩna. Gũtirĩ handũ ũraturwo rĩ na wĩna maya mangĩ mothe rĩ thĩna no ũkire wanjia gũkũrwo mangĩ rĩu manyihe thĩ wa mau 30 kana 28. Koguo ũcio ndakamake na tũtigũbatara mau matamerete. Marĩa twĩna bata namo nĩ marĩa mamerete. Ũrĩa ũraremwo nĩ kũrĩa tondũ nĩ aihũririo na kũndũ kũingĩraga irio nĩ a seek professional help tondũ ithuĩ wĩra witũ nĩ kũ make sure magego maku makamburu nĩ manyitana biũ ũndũ mataraingĩria ona. Root canal nĩ kũihũrio. Root canal treatment nĩ kũraga nerves. No ũngĩkora wekwo root canal treatment tondũ uma na handũ kwenjekete igego rĩaku riuma na irima. Irima rĩu rĩaga kũihũrio wega rĩanyitana na igego rĩrĩ rĩngĩ. Whether root canal treatment nĩ successful kana successful ndũkũhota kũrĩa. So mũndũ atritwo magego he kaũndũ ndanyita ndũbatiĩ gũtigwo na gap ndwagĩrĩirwo na ndwagĩrĩirwo gwĩkĩrwo gap kana handũ harakorwo atĩ makamburu-inĩ ona magego mothe makamburu nĩ kuma ha premolars gũthiĩ thutha kuma mwena ũngĩ premolars tondũ magego mau mombĩtwo gũ crash indo ciothe nyũmũ na soft na kĩ na ũngĩkona kamwanya gatagatĩ ka magego mau iti crash kaga tondũ ciokaga rĩu cikaigua he handũ cikũingĩra na ũrĩa ũratanuka noguo ciingĩra ũkanjia gũturwo nĩ kĩni tondũ nĩ irekindĩra kĩni-inĩ. Rĩu nĩ ũru mũno rĩrĩa wathondekwo magego watigio mwanya ũcio nginya werwo ũguo nĩguo hagĩrĩire waremwo nĩ kũrĩa werwo ĩhĩ wethiaga na mũkinyũ na ka toothpick ũkĩrutaga mau mothe nĩ misconduct. Magego ma makamburu magĩrĩirwo kũihũrio manyitane na marĩa mariganĩtie ũndũ atĩ ona karũrigi kũingĩra hau no thĩna na ũguo nĩguo ingĩenda andũ manyite makamburu maku matiagwo kũingĩra kĩndũ ona karũrigi karĩa tugaga getagwo ga floss kagĩrĩirwo kaingĩre na njĩra ya gũtindĩkwo kahora ti atĩ ũgagekĩra hau gagathiĩ kaingĩrĩte gakauma nĩ kũmaanisha hatirĩ na contact kagĩrĩirwo ũkĩng'ang'ana mũno nĩgetha kagerere hau na kaingĩra harĩa thĩ karĩkia wĩra gakorwo na gũkaruta na igũrũ nĩ wĩra mũritũ mũno ĩyo nĩyo good contact. Koguo na magego rĩrĩa maihũrio ndũgetĩkĩre kũihũrio matigwo mwanya na werwo ũguo nĩguo magĩrĩire ume kũu ũke gwĩ professional tũmaihũrio ũndũ hatarĩ na contact na gũtirĩ kĩndũ ũtarĩrĩaga. Thank you Dr. Irongo. So twĩre kũrĩa tũngĩũkora mũndũ angĩkorwo na thĩna wa magego rĩ ndagĩtũkore harĩa Jogoo Road thibitarĩ itũ ĩtagwo Shine Dental Clinic stage ĩtagwo Maziwa nyũmba ĩtagwo Jogoo Road Plaza social media page citũ twĩtagwo Shine Dental Clinic na tũrĩ o hau Jogoo Road peke yake ndũkahenio handũ hangĩ wĩrwo nĩho hau na nĩ ithuĩ na ndagĩtarĩ ndarĩ kuo na kaũndũ kau nĩ tũiguĩte andũ makora makaingĩra hangĩ makahenio makerwo Dr. Irongo ũcio mũretha rĩ auma kuo no ndarĩ kuo mũkamenya angĩkorwo ti handĩke Shine Dental Clinic na andũ merute gũthoma mũtikaingĩragio handũ atĩ tondũ nĩwona ndĩiguĩ tarĩ haha haitũ tũkorwo twandĩkĩte marĩtwa kũndũ guothe nginya mũrango-inĩ koguo ndũgekore kũndũ ũguo wĩragwo nĩ itumire nĩ tũinũkire wĩkwo maũndũ moru ũrigao nĩ kĩ Dr. Irongo arathondekire ũru ithuĩ tũtithondekanaga ũru na tũkoragwo Jogoo Road stage ĩtagwo Maziwa. Thank you thi wega na ngatho mwĩroreri na ithuĩ nĩ tũgũtigana thayũ wa Kristo nĩgetha mũthenya wa rũciũ onaguo no ũngĩ na nĩgetha tũkũririkanie ũgima ũcio na waku wa magego oro naguo wothe ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkoragwo gũthiũrũrũkĩirie wĩnaguo
naguo gacokeria Ngai ngatho aria matari naguo kamahoera hari ungihota guteithia mundu no uhote ukamuteithia hari ungihota gucanura mundu mwire ni ndiraiguire ndagitari na tiugo ndiraiguire nginya kwa inoro itikira kumucorrect na nigetha na ithu tuthie na mbere na gukurutira wira kiuria giaku watuma ni toguo tuma na session ya gucokia muthenya umuthi noguo niguo twikaga tukuririkania ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. God do you well. Bye bye.